Ni hĩndĩ ndarĩ na mathĩna ngĩthamĩra kanitha. Ũkĩũrĩra kanitha? Rĩu ndirĩ na mbia cia kũrĩha kanyũmba, ndirĩ na gĩa kũrĩa, na ndirĩ nĩ atĩa. Ngĩra mũhunjia atĩrĩrĩ, he tũcabi. We agĩciria akĩnengere ciragia ndĩrenda gũthiĩ kũhoya. Tondũ ndamenyerete gwĩtwara mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩo nginya hĩndĩ ndoete tũbeca twarĩ magana marĩa manana waiyĩte kanitha. Tikũiya nĩ kuoya ndoete tondũ nĩ cia baba. Kĩrĩ indo cia baba. Karĩ nyũmba yao. Athoguo. Eni. Tia thoguo na nĩ baba wanyu ũngĩkora kĩndũ kũu rĩ. Ũngĩona handũ ũngĩendia ndũramũceti rĩ. Mũndũ anyitaga kĩndũ gĩa ithe. Ũngĩona handũ ũngĩendia ndũramũceti rĩ. Anga ndarama rĩ. Rĩu rĩ niĩ ngĩoya tũkua. Nĩ landlord wahingĩire nyũmba. Ndirĩ gĩa kũrĩa. Rĩu ngĩona atĩrĩ ndirara mũtaro. Ngĩtia mũhunjia Safi. Ukimwĩra kwenda gũthiĩ gũkoma gwa thoguo. Ndiamwĩrire nĩ gũkoma, weciririe nĩ kũhoya tondũ ndarĩ mũhoi. Rĩu ngĩthiĩ kwĩ Mande, akanjũrĩra, ndũrĩ ũracoya tũcabi ngama ndirĩ ndĩrainũka hiya, akamenya ũcio ahoire. Kumbe nĩkuo ndatuire mũciĩ. Ndatuire kanitha mũciĩ niĩ. Rĩu kwahĩngĩcanire hĩndĩ ĩmwe tondũ no amenya kwĩragwo atĩrĩrĩ he rwĩmbo Mũigai wa Njoroge ainĩte agwo nguo cia thĩiniĩ rĩ anĩkaga na thĩiniĩ. Rĩu mũhunjia he hĩndĩ ĩmwe mokire na atumia na athuri angĩ mokĩte kũhoya matanjĩrĩte. Nĩ batiĩ kwĩraga mũndũ nĩ tũroka. Rĩu rĩ akorire nyanĩkĩte tũkuo twakwa twa thĩiniĩ harĩa kĩgongona-inĩ tondũ ndirĩkĩanĩkana gũkũ nja. Akorire harĩa pulpiti-inĩ ciakwa twarĩte raini amwe na tũtiarĩ tũmũ twaitagĩrĩria tũtiarĩ maingĩrire makĩamba kuma no nĩ kanitha akorire nyanĩkĩte tondũ rĩa nĩka nguo na gũkũ nja gũtikamenyeke nĩ wathamĩire kũ. Na kĩgoti kĩmwe kĩarĩ harĩa nona ha mũhunjia acuragia igoti kĩgoti gĩakwa kĩarĩ hau gĩkĩũma o kahora. Ndokĩte na gathaburia in case ingĩthiĩ njamanie na mũtu no ngũrugĩra ũkũ. Makorire njarĩte tũkuo twakwa twa thĩiniĩ harĩa mbere mũhunjia akiuga hi. Atumia makiuga Kai wa Joseph. Wa Joseph nĩ atĩa. Ngĩmera mũndũ nĩ ugaga nĩ aroka. Ndaramũhunjia mũndũ nĩ ugaga nĩ aroka. Wa Joseph no. Oithĩte ti niĩ. Oni wagĩtekire ciana. Akarende niĩ rĩ. Na kũrwo rĩrĩa twathomeire ũhoro wa reproduction twĩ bo rĩ. No ndambĩrĩirie. Fo ĩyo ndaumire na kana. Rĩu rĩ mũhunjia nĩ agĩũkire magĩkĩnjĩra nyambe ndĩtweherie marĩkie ucirika. Ngĩgĩtua ngĩtwĩkĩra kabaketi-inĩ rĩu ga kanitha karĩa atumia mathambagĩria indo. Ndiarĩ na handũ hangĩ ingĩatwĩkĩrire. Ndoire kabaketi karĩa atumia mathambagĩria indo ĩrĩa kwĩna gĩthomo ngĩkĩra tũmĩrira twakwa hau. Marĩkia rĩ mũhunjia nĩ acokire na thutha kũnjũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ gũkũ karĩ kwao. Gũkũ nĩ gwa baba. Ngũcianĩka harĩa ndĩrenda. Ona bedroom ya baba nĩ rĩu harĩa kĩgongona-inĩ. Bedroom ya baba. Na ngĩmwĩra nguo cia thĩiniĩ ciathĩrĩkagwo na thĩiniĩ. Mũkwenda mũcikora gũkũ nja. No nĩ mahothanirie makĩhe rent. Oh really? Wow. Maheire rent na makĩngũrĩra mĩtu ĩigana ũna. Ngĩkĩinũkĩria twana. Mathĩna nĩ makoragwo me maingĩ wa karĩndĩ. He hĩndĩ mũndũ atindĩkagwo nĩ maũndũ ũkaremwo ũkarigwo nĩ atĩa. Hĩndĩ ĩyo baba ahũragĩra thimũ ndĩ gĩcagi ngamwe ndĩ mahoya akaigua mwanake arũgamĩte wega kĩroho. Mũthee arĩ njabi-inĩ. Rĩu nĩ ekũhũra akĩmenya ũrĩa ahana. Kamonda nĩkĩ wagĩkirire ũguo ngamwĩra ndiĩ ndĩona ndĩ kĩgongona-inĩ gwĩtana ndĩretana na igũrũ. Baba akona rũciũ rwakwa nĩ rũnene mũno nĩ ngamũtũkia nĩ ũndũ wa ndarĩ ng'ong'o. Hĩndĩ ĩyo hũtĩte baba wanyu gũtirĩ na irio ũramwĩtia wetia baba irio ũretia baba irio kahata gũgũtigĩra kĩrumi ithuĩ nĩ tũrĩte wenda kũraga nyũkwa we na meciria. Ceceni hakuhĩ nawe.